Good. Kuma Kadara, ginya Makadara, watuka, ginya watueka na haria hothe uramukira umemerekia wa Inoro TV. Ngatho cia mwanya ni gwitikira na gutwihoka tuikare tugikumenyithagia uria thi na bururi urathie na mbere ukigariuraga. Ni ikereka ria muthia ria mwaka uyu ria tabarira ya kiririmbi na tondu ni tuingirite mambura-ini ma Christmas ni kuhorera na umwe wa atongoria aria mohigireire utongoria-ini wa gitaru gia gatagati gwata bururi handu wa Ruma, governor wa county namba 21 Dagitari Irungu Kang'ata uria tugukorwo tukiaraniria nake maundu matiganite megie thirikari cia matura ukuria wa county ya Murang'a na muno makiria no tukwariria maundu megie uteti wa bururi wa Kenya na wa gitaru gia gatagati. Governor Irungu Kang'ata, karibu sana thiini wa kiririmbi. Asante. Asante sana. Shaburi. Ni hea. Na ndona ruko rwaku ruhana nderetira tugukorwo nayo muthi. Asante. Karibu sana. Thank you. Asante. Ona mbere ya twariririe maundu maingi governor, umuthi he kaundu twandikiire ngatheti-ini na ni nyendete muno guthoka maundu maria twandikagira ngatheti-ini tondu ni matuhinguraga meciria. No kugaga Singapore gutirathio ni mundu makiria ma mutumia omwe. Ukugaga atia governor ni ndumiriri iriku urageria gututumira ugitunyitaga ugeni county-ini ina yaku? So ndimwire karibuni na nitwendete ageni guku gwitu. Atikio ogo gwandikite no gwe kumanishaga na yumanite na history guthoma uria andu guku thi manaikara miaka mingi kuma riria tokire thi ino na history ria twikite documented na he maundu ukristiano wiraga andu na andu makona tari undu o uguo no ukristiano koragwo wonete haraihu na point imwe ni riria ukristiano wokire thino ukiuga mundu akaikagia mutumia umwe na point iyo yari ya kihoto na koragwo ikiti atiriri wakaida karaya andu thino mahikagia atumia tatu ana no undu ucio ndwari mwega niki tondu ungitua gutara atumia na athuri ratio yao hindi no makinya hindi makoma iganini me iko tuge out of andu 10 atano ni athuri atano ni airitu no riu ma society icio cia tene wakoraga athuri aria mena mbeca tuge macibu makinyi andu aria mena indo maraikia atumia tatu. Koguo ni kumaanisha andu aria mena mbeca mathi magutha atumia aria mangiahikio ni andu aria matena hinya. Koguo wakorwo kwina ngurubu nene muno ya andu matari na atumia. Kurigana research yugaga ati mwanake angiaga muiritu ni arakaraga muno na niyo manjagia kurehe ngucanio na makara instability. Nikio wakora mabũrũri macio maria hindi iyo andu mahikagia atumia ingi gwaturaga haro na haro imwe ciakoragwo ngiacirorire ni anake acio makero mathi matahe airitu a kundu kungi teithwa Gikuyu nitwatahagwo ni Maathai atwitaga ukabi nikio ukoragwo na mukabi na nyokabi. Riu mu Kristiano no wokire ugiteithia tondu wokire ukiugasha ikaria mutumia umwe. Effect yoguo ni ati andu othe makigena chance ya kugia atumia. Koguo nikio wonaga ugicompare society ici cia Christians nicio cia tene ni gukorwo na thayu munene gukira hindi iyo. Governor atuma ndumiriri hithe tondu warora context ya Singapore ria twinayo muthi ni barabara mawira kuruta Kenya kuma third world tuguthie first world na we warehe uhoro wa atumia ti ndumiriri hithe uraikia. Point ya Singapore rokira riri ati society icio koraga cithiite mbere muno ukoraga undu ucio wa kuhikia mutumia umwe wi iguru muno. Ituan society iria andu merao mahikia atumia koguo inawe ithuĩ ta society ici twagire tutindike oro ucio muno particularly ithuĩ andu aria turi utongoria-ini
koguo ni ukoraga kaingi na kaingi andu aria mareka maundu moru atongoria meka maundu macio ukaigua mundu ni agire atumia atano ni agire tucungwo na kuu effect yo horo ucio ni nyitana na corruption koguo ri one way through China ugikoe mutongoria China kuiguikane wina gacungwo kana mutumia ungi gufuta gokana ugatwaro igoti so aikona twende tukinye mabũrũri macio mathiĩte na mbere njĩra ĩmwe nĩ rĩrĩ kĩndũ twĩtaga personal morality tũgerie gũpush kĩndũ gĩtagwo personal morals gũtĩa atumia aitũ tũkamahe gĩtĩo tũkama treat wega o ũguo tũratita atumia aitũ wega na ciana citũ no ũguo nginya tũratongoria andũ tũgwĩka wega no ndũgĩkorwo gĩtwĩra atĩ nĩ gũtongoria mũingĩ na gwaku nĩ ũrathiĩ ũgateca andũ arĩa makwĩgi iyo nĩyo yuma point kia mũico nĩguo rĩu twambĩrĩrie na ũtongoria wa gũkũ kaunti-inĩ ya Mũrang'a warora ikĩro icio ugĩte cia atongoria arĩa magĩrĩire gũtũtwara Singapore mũtumia ũmwe gũtĩa andũ gũtĩa family yaku quality icio nĩ ũraciona harĩ ũrĩa ũkuĩte kĩoneki gĩa gũtũtwara Singapore ndikwenda kwaria cia mundu ndirakuria tondu ni umwe wegega gutukira tondu ni murutithanĩtie wĩra nake kuma rĩrĩa warĩ mũmbunge na nĩ kũrĩte ũroiga atĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo na ithuothe njĩtĩkĩrie ndige kwaria cia mundu tondu kwĩragwo ũngĩorota mundu ciara inya nĩwe ciorotete no gratico icio twandĩkaga tutiendaga kwaria cia andũ atĩ Kamau Njoroge tugeragia ku discuss issues maundu tondu ũngĩtuĩka mũndũ wa kwaragia cia andũ mũkũhĩtania na andũ wegeria iyo nĩ ĩtagwo philosophy iria kwaria about issues mutumia wa president wa America ũrĩa wetagwo FDR kana Roosevelt ũrĩa wateithirie America hĩndĩ ya na mathĩna mũno 1930s mutumia wake augire meciria manini maragia ũhoro wa andũ meciria magatagati maragia ũhoro wa youth events no meciria manene maragia ũhoro wa ideas maundu ngũrani koguo geragia kaingĩ na kaingĩ ndũkaragie ũhoro wa Njoroge Kamau wĩcirie ũhoro wa ideas no harĩa thĩinĩ wa political communication twĩragwo watuĩka mũtongoria nĩ waheana rũtha rwa kwarĩrĩrio no kiria gĩatũma tuikare kahatiko-inĩ kau nĩ tondũ wa rĩrĩ he andũ megũteretangaga handũ na moiga atĩrĩrĩ mĩario yaku ndĩagĩrĩire kuoywo na itherũ tondu he maundu mamwe ũkoretwo ũkĩandĩka na makahinga ta maundu ma mbere ũrĩa wandĩkĩte mahingire hakuhĩ 100% ũguo andũ makona he ndũmĩrĩri ũrageria gũkĩria no yahithanio ũguo andũ makamĩringa itherũ makona maundu na kũrĩa mbere o ta ũrĩa wamarathĩte ndeto itikagio buruguto ta njũgũma koguo rĩ nĩge tũmathomage rĩmwe me bahasha good twambĩrĩrie na haha na nĩkĩo no tũrĩrĩkĩrĩria na ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ no reke twambĩrĩrie na kũrĩa tũrĩ kaunti-inĩ ya Mũrang'a mĩaka 3 ya ũtongoria wa thirikari cia matũra kiumia gĩkĩ nĩ nyonete ũgĩkũngũĩra maũndũ maingĩ ndĩronire ũgĩkũngũĩra aini ndironire ũgĩkũngũĩra graduation yuma nene mũthenya wa ũmũthĩ no twambĩrĩrie na harĩa ha aini na wa mbere nĩ ndũmĩrĩri ĩrĩkũ yo mũrageragia gũtũma mwĩta kaunti o mwaka nĩ tũkoragwo na Kikuyu Music Festival na twanjĩrĩirie na Gaturi kũrĩa mũkũrũ wa Nyagathanga agĩkũyũ othe kũringana na wĩtĩkia witũ tũmĩte kũu koguo rĩ yarĩ njĩra ĩmwe ya gũpromote tourism tũgĩcoka tũgĩthiĩ Gatanga Gatunyu tondũ aini aingĩ a Mũrang'a na region ĩno maumĩte area mwaka wa kerĩ rita rĩrĩ tũrathiĩ Mũrang'a na tũgacokeria ngatho ũnyitanĩri witũ na Inoro tondũ for the first time andũ marokire hakuhĩ andũ 15,000 objectives cirarĩ ithatũ ya mbere gũkũria economy ya hau tũrekĩra ũhoro ũcio andũ arĩa marokĩte ihura nĩ andũ aingĩ mũno ona ndirĩ ndona andũ ta acio kwa ũingĩ tondũ kokĩte andũ hakuhĩ 20,000 particularly ũguo mathaa marathire mokĩte tatu andũ 10,000 maumĩte iricio cia Mũrang'a tuge ta Maragi Mũkũyũ
Mobi acio matinahũthĩra fare no aya angĩ 10,000 amwe maraumĩte Sagana, Kirinyaga, Thika, Nairobi. Andũ acio nĩ marĩhire nduthi, marĩha ngari cia Murang'a, marĩha taxi, marakoma Murang'a, maranyua cai wa Murang'a. Koguo ukiassume o mũndũ arahũthĩrire 1,000 acio 10,000 nĩ kũratigirwo milioni ta 10 Murang'a town mũthenya wa ira. Koguo njĩra ĩmwe ĩrarĩ also ya kuboost economy. Ũgĩcompare investment itũ mbeca iria ithuĩ tũraigĩrĩire na outcome income ĩrĩa andũ acio mona uma nĩ atĩ nĩ ĩteithagia irio ithi na mbere. Wa kerĩ nĩ kũgeria also gũtindĩka Murang'a as a county. Uthii wa na mbere andũ aingĩ nĩ maũroraga in terms of bara na no wega mathibitarĩ no wega, but mabũrũri nĩ moĩ atĩ apart from maũndũ macio hard stuff iũndũ ta icio nĩ kwendekanaga kĩtũtaga na gĩthũngũ soft power. Ngũkũhe example na America hinya wayo umanaga na maũndũ merĩ. One, ũtonga wayo na kĩndũ twĩtaga matharaita, ĩyo nĩyo hard power. No nĩ ĩrĩ soft power, kĩndũ ta nyĩmbo, nĩ nyĩmbo ici cia tuge ta country music ciumĩte kũu, thinema Hollywood, Schwarzenegger, Rambo, ĩyo nĩyo ĩtagwo soft power. Koguo ũkĩenda gũtindĩka county ona ũgĩka maũndũ maya hard nĩ hendekanaga soft power. Koguo aini acio othe marĩ hau, andũ ta Waithaka wa Jane wa Kĩrĩainĩ, mũndũ ũgwĩtwo tuge Gathenga nĩ wa Mbiri, MCA nĩ wa Gaturi, Victor nĩ wa Mũraradia, Victor wa Mũraradia, Gacathi nĩ wa Gatanga. So acio nĩo matindĩkaga rĩtwa rĩa Murang'a na magatũma hihi andũ nginya hihi maconsider products iria ciumĩte Murang'a ta macani na iria na kĩ nĩ ũndũ wa ngumo ĩrĩa ĩtindĩkirwo nĩ aini icio ĩgiĩ county. Kĩũria kĩa aini nĩ gĩa bata ngavana, tondũ ica-inĩ ikuhĩ nĩ tuonete aingĩ ao thutha wa gũtũtuga na ũũgĩ wao gũtũcanjamũra mĩtũrĩre yao ĩkĩrĩkĩrĩra disastrously. Nĩ ũrona bata wa kũgathĩka mĩtaratara ya gũtirĩrĩra mĩtũrĩre ya aini acio nĩgetha mĩtũrĩre yao ndĩkahagũke na gĩkĩro kĩrĩa tuonete na amwe maumĩte kaunti ĩno yaku ngavana? Nĩma gĩtũmi kĩmwe gĩkoragwo na event ta ici, arĩa hihi kũgĩte mathĩna nĩ tũkamanyitĩrĩra, na njuge mathĩna ti unique na aini, tondũ twanona nginya andũ mawakiri, madagĩtarĩ, ahũri biacara makĩgĩa mathĩna. Koguo njuge mathĩna ti unique nao, no ũrĩa mathĩna makoraga mũndũ. Koguo kwa mũhuano Bairo wa Kĩrĩainĩ, Mutara Dennis wa Maragwa, Gacathi wa Gatanga, nĩ tũtĩkaga those opportunities kũgeria kũmanyitĩrĩra through kũmahe chance yao ya gũperform, magaperform, at least makahota gũtindĩka maica mao arĩa magũkĩte. Njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ kũgeria kũmeka mentorship nĩgetha hihi harĩa mathĩna magĩũka-rĩ tũkĩonekana na tũhote gũkĩmatindĩka mathiĩ na mbere. Good. Ũgĩkũngũĩra mĩaka 3 ya ũtongoria waku ta ngavana, rĩu nĩ kũingĩra tũraingĩra mwaka-inĩ wa kana, nĩ tũingĩrĩte rĩu korwa tũrorete rĩu harĩa ho. Nĩ ũhotani ũrĩkũ wonete wandĩkithĩtio thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Murang'a? We nĩ wega njuge atĩ ndikwenda kuga ũhotani pase, tondũ mathĩna ma Murang'a nĩ maingĩ na kwĩragwo thabarĩ ndaihu yanjagĩrĩria na ikinya rĩmwe, na rĩu ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Koguo whatever progress tũmĩkĩte ndikwenda kuga atĩ nĩ tũrĩkĩtie mathĩna mothe, no kĩanjĩrĩria ngwacĩ nyingĩ. Wa mbere ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ, tũkĩamba ku expand facility citũ, okorwo nĩ citũ ta level 4 hospitals,
wa kerry dispensary cigana na tukihingura extra tugicoka tugiukana ku expand dialysis services mbere-inĩ twarĩ na macini inya Murang'a na rĩu thaa ici tuongeire cigĩũka 12 tukiongerera ingĩ Kĩgumo na tugicoka tukire ngari ĩrĩa ya dialysis ĩthiũrũrũkaga ĩthiaga Gatũra na Kĩrwara Gatanga na ĩgacoka ĩgoka Maragwa. The other areas nĩ kũrehe telemedicine thĩinĩ wa ũtungata ũyũ ĩrĩa twarehire internet na kandi ĩno twaheire ya arwaru aya makoragwo ho. Ũma nĩ atĩ ti andũ othe makoragwo na kandi ĩyo na njĩra andũ a Murang'a ĩyo kandi na ĩkorwo ndũrĩ nĩ ĩgũteithagia tondũ rĩrĩa your neighbor aheo korwo ndarĩ nayo nĩwe angĩtaga ũmwĩkĩre harambĩ. Kwĩna andũ aingĩ mangĩendetie mĩgũnda Murang'a tiga nĩ kandi ĩyo. But rĩrĩa tũrĩ na mbeca tũrĩthiaga tũkĩ-expand andũ arĩa makuona kandi ya gũthiĩ thibitarĩ. The other area nĩ Ngirigaca. Gũkũ hau kabere-inĩ andũ mahandaga mbembe ici cia gũthendũra mũndũ agekĩra mũhu agacokia, koguo productivity ya mbembe ĩkagwa. Tukĩanjia kũmarehera mbembe certified hamwe na bataraitha. No mbere nĩ njũĩ kwanakorwo na program ta icio no cikaingĩrio ũteti mũno atĩ nginya mbembe ĩyo ĩroka ĩkĩrĩtwo mbica tuge yakwa ta gavana, no ithuĩ tukiuga aca tũtigwĩkĩra mbica yakwa nĩke mbembe ĩyo mũndũ akona nĩ type ĩrĩkũ nĩgetha okorwo nĩ njega akamĩtindĩka, okorwo ti njega agatũcokeria kana akaga kũhanda. Na nĩ ũndũ wa ũguo nĩ ndonire magetha Murang'a somehow mambatĩra. On average mũrĩmi ũmwe mbere-inĩ onaga 1 bag, thaa ici nĩ nyonaga about 3 bags. Ũndũ ũcio nĩ wokire. Of course gathĩna kaumĩrĩte na nĩ wega ndĩkagwete kegiĩ mbere twacitwaraga locational level, rĩu tũkĩanjia andũ makĩnjĩra aca cirehe polling center level. Tweka ũguo ũkĩgĩa na scrambling. No nĩ tũrakĩrĩ na system njerũ ya kũgeria gwĩka distribution na digital, na mũthenya wa rũciũ no oke nĩ tũkũgeria kũmĩka piloting tukĩhũthĩra a small gift ya Christmas. Tona andũ nĩ mahota kũmĩ access makĩhũthĩra mũtambo ũcio tũkaũhũthĩra March tukĩana season ĩyo ĩngĩ ya mbembe. Maybe Ngirigaca also ngwĩte kandi ĩno ya arĩmi a maembe na iria. Nĩ njũ nĩ nyitagĩrĩra arĩmi acio na kũmahe subsidy. Of course bei ya iria ndĩrĩ harĩ ithuĩ tũngĩenda ĩkorwo. Ngũhopu MCCU nĩ gũthiĩ na mbere gũthoma wegega ĩgĩe na better skills gũtindĩka bei ĩyo nĩgetha tũtindĩke nginya arĩmi acio angĩ onao mateithagĩra kandi ĩyo. The other area maybe ngũgweta nĩ ya gũtindĩka urban areas citũ. Ndĩgo ũguo tondũ tarĩu ũngĩona programs icio nyingĩ ciacio tarĩu mbembe nĩ andũ icagi-inĩ marateithĩka, but aikari a taũni na nĩ matũrĩhaga revenue nyingĩ nao nĩ atĩ nĩo tũkĩe na idea ya smart city gwĩkĩra rami na kabro mataũni maitũ. Koguo Gatanga tũgekĩra kũndũ gwĩtagwo Gatũra, Ndũnyũ, Kĩrwara, Gatũnyũ, Mũkarara, Grestone na Kaguku, Kandara tũgekĩra kũndũ twĩtaga Gacarage, Mũrũka, Kabati, Keno na Kagũndũ. Wathiĩ Maragwa tũgekĩra Keno, Zabka, Ciũmbu, Makũyũ hanini, Kabiti tũtirĩkĩtie, Maragwa na Saba. Waingĩra Kĩgumo tũgekĩra handũ hetagwo Ngoda, Kangari, Kĩrere, Mũthithi na Kambĩ. Waingĩra Kĩharũ tũgekĩra taũni, Mũkũyũ, Kĩrogo, tũgekĩra Kahatia, tũgekĩra Wanjengi na Gakũrwe. Tũkĩrĩkia gwete Kangĩma also tũrarĩ taũni ĩtagwo Karugia, Kangĩma, Kainyainĩ na Kĩhoya, na mũico Mathioya tũgekĩra Kamune, Kĩrĩainĩ
gituge na Cairo. Kiumia giki murekereria wa kana muthurimi wa budget, controller of budget, neraugire magavana ni magwite kigeranio ya guthukira tabarira cio thii wa na mbere mbeca iria mathiririo ni watho, na ona county ya Murang'a ile ithabu-ini riu munene. Well, ucio ni horo wa ma, ona gutuika Murang'a turari amongst andu aria mageretio na gutuika tutikinyete ha tungienda. Control budget augiri ati county nyingi itireka development, na nima na kuma riria budget ino yokire yajiririe kuruta wira July mweri 2025, the new financial year, tumeta 2025-2026. Dikora kwariria horo wa andu angi matari haha, other governors dikoneketa ndiretua Kimenyi, no juge ni jui ati thina ucio umanite na kindu twitaga EGP. Thirikari nene ni yatwirire twikage procurement tukihuthira mitambo, na ni undu woguo ri mitambo yo ndiraruta wira ni ikoretwo gitugia, koguo cigakorwo cigithi kahora, but Murang'a tugacokia ngatho at least turahuthirite budget ya development to about 15%. Yeah, but ona mukiugaga maundu ma procurement rimwe no muriga nginya gucerithirio gwa kigina, he amwe maroiga ati kimera giki magavana maranyita thirikari nene na moko mahoro, na waringithania na uria thirikari yatwaragwo ihenya ni tariria kanjo ya magavana yatongoragio ni Amunya, ni Isaac Ruto, ona ni Oparanya. Magavana ni monekanaga makiumburia maundu uria marathie. Magavana kahinda-ini gaka ni maingiritie kawagagu karia karonekana makonekana ta mataretia thirikari nene gitio na kihoto kiao. Nima kwino utongoria wa mundu twetaga Oparanya hindi iyo, mundu gwitwo Isaac Ruto uria wari governor wa Bomet na chairman wa CUG, kwa ino utongoria wa Munya, na hihi kwiciria enda kuga marimo maina mituki ukiru ya meko tha ici. Again yojetikire ndikaria cia mundu kuga ati kana ni ruta wira mwega kana muru. Of course na tukiende vibrance nene no ni kwenda kuona tandira kunya chairman wako wa Wajia ona tikumukunya ni ati we wikaraga kanjo-ini ya magavana, no ni wiganiire na uria araruta wira gwa kinya ni gutetera ihoto cia thirikari cia county. Okay, ni agirire tindika makiria na ni ngwihoka magerie gutindika ta uria tuiguaga Isaac Ruto matindikaga devolution yake. Yeah. Na wari manifesto-ini ya Kenya Kwanza na kiama kia UDA, na kiraniro kiria ndirikanaga vividly ni kiraniro gia ati thirikari ino ingikaingira ni kagitira devolution. Miaka 3 yo utongoria wa thirikari ti mundu kiumbe, utongoria wa thirikari ya Kenya Kwanza ni muonete maundu macio ma kugitira thirikari cia county? Ithuĩ turoraga na njĩra igĩrĩ, kana kĩgĩna nĩ kĩroka kũringana ũrĩa watho ugĩte, na kana nĩ kĩrongererwo. Maũndũ macio merĩ mangĩkĩka nĩ twakena. Ũma nĩ atĩ mbeca iria ciumaga Nairobi nĩ iceragĩrwo. Ta rĩu thaa ici tutirĩ na mbeca cia Novemba, tutirĩ na mbeca cia December, na no mwaka ũrĩhe mĩcara. No menye ndũngĩthiĩ kwĩra mũruti wa wĩra mbeca itiumĩte Nairobi eterera, aca, no mwaka ũmũrĩhe mũico wa mweri ndĩha. Na no nayo nĩ mĩeri hakuhĩ ĩrĩ tũtonete mbeca. Koguo ũcio nĩ thĩna ũmwe ũma tũrona. Of course ũma also nĩ atĩ Badi kuma rĩrĩa okire nĩ agerageretie compared na hau kabere, but tũngĩenda watho ũhinge, tondũ watho ugĩte mbeca ciagĩrĩire citumwo mweri 14 cia mweri o wothe.
na no rĩu twĩna 14 igĩrĩ itatũmĩtwo. Point ĩyo ĩngĩ nĩ mbeca kuongererwo. Ũngĩathikĩrĩirie control budget ũrĩa araugaga riboti-inĩ yake, araugaga atĩ county no mĩcara ĩrarĩha. Na county ciothe ci thĩna ũcio wa gũkorwo atĩ kĩgĩna kĩnene gĩthiaga kũrĩha mĩcara. Ona Mũrang'a by the way twĩ hau njarie ũhoro wa ta rĩu thĩinĩ wa mbeca ciothe ciacokanĩrĩrio Mũrang'a tũrĩhaga gĩcunjĩ kĩa 52 52% on average mĩcara, na hĩndĩ ĩyo ithuĩ tũrĩ andũ 5,000 peke yake. Koguo mũingĩ wa Mũrang'a rĩ ũragayana keki ĩyo ĩngĩ. In fact ona ndũkuga ĩyo ĩngĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndũtarĩte thitima, maĩ, maũndũ mangĩ marĩa twĩtaga recurrent. Koguo hihi ona ũkĩigua ũhoro wa atĩ kandi cia thibitarĩ kana ũcũrũ tũkũhe ciana kana telemedicine kana other programs nĩ kanyamũ kanini mũno thĩinĩ wa budget ĩyo. So watho ugĩte mĩcara itũ ndĩgakĩre 35% nĩgetha mbeca nyingĩ cithiĩ thĩinĩ wa maendeleo. Na ngoretwo ngĩtindĩkwo nĩ Senate kana icio twĩtaga oversight bodies tũbutie andũ, no nĩ ngarega tondũ andũ aya mena ciana mena family. Strategy itũ ta Mũrang'a nĩ handũ ha gũbuta andũ rĩ, reke tũke na idea cia kuongerera kĩgĩna kĩrĩa tũraga Mũrang'a, own source revenue. Na nĩkĩo tũgacokia ngatho nĩ ũndũ wa kĩo kĩa aruti acio a wĩra a Mũrang'a. Mũrang'a on average yoyaga milioni 400-500 o mwaka. Thaa ici twĩ 1.3 billion mwaka ũcio wa thirikari ũrahĩtũkire June 31st 2025. Ĩyo nĩ kũmaanisha at least nĩ twathi tũshirinkĩte share ĩrĩa ĩthiaga thĩinĩ wa mĩcara, na hĩndĩ ĩyo tũtinongerera igoti nĩ through njĩra ici twokire nacio cia automation. So ngauga tũtieherete irima-inĩ definitely, ya twĩtaga na gĩthũngũ a fiscal hole, no he andũ tũrorete arĩa tũngĩgeria at least gũ consolidate budget itũ ĩrute wĩra wega. Nĩ ũguo ũhoro wa kwarania own source revenue, na nĩ kaũndũ andũ maraigua makahauka ngoro. Nĩ kuga kwĩna itanya o rĩothe rĩa ũkĩenda kwĩbaibia kĩgĩna kĩa own source revenue kana kĩgĩna kĩrĩa kĩũnganagio nĩ county kuongerera marĩhi marĩa marĩhagwo rĩngĩ nĩ ahũri a biacara county-inĩ ya Mũrang'a, agĩkorwo no nginya tũkinye hau? Asa kwa kahinda gaka asa ithuĩ finance act itũ ĩrĩa yugĩte ũrĩa andũ marĩrĩhaga nĩ ya mwaka wa 2018. Koguo kuma 2018 nginya rĩu ĩyo nĩ mĩaka ta 7 county ndĩrĩongerera igoti. Ona 2018 ĩyo arĩa marĩ kuo mationgereire maũndũ maingĩ tiga maũndũ few ta parking ũguo. Koguo ici rates iria cikoragwo Mũrang'a nĩ cia 2013 nyingĩ ciacio. So strategy itũ ĩkoragwo tu kũgeria gũthinga marima marĩa hihi mbeca ciekaga cioragĩra. Ta rĩu thibitarĩ ya Mũrang'a kwa mũhuano mbere-inĩ yoyaga o mũthenya cash kĩndũ 80,000 ĩrĩa twarehire mĩtambo rĩu cigĩũka 400,000 o mũthenya. Rĩu njĩra ta icio, koguo tũtirongerera andũ igoti tiga rĩmwe na rĩmwe thĩinĩ wa health sector tũbocagwo rĩmwe tuongerere marĩhi, no tũtihũthagĩra finance act, tũhũthagĩra watho ũngĩ wahĩtũkirio nĩ county assembly hau kabere wĩgiĩ maũndũ ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩrĩa ĩhete hinya CC wa health kũ-levy a certain charge thĩinĩ wa thibitarĩ citũ. Rĩu ũguo nĩ ũndũ wa ta rĩrĩa twarehire telemedicine, no mwaka kwagire new cost, ta rĩu tũkĩgĩa na cost ya internet, thitima, kompyuta gũthũka. Tũkĩra andũ acio mathiaga telemedicine tondũ mwathiaga Mũrang'a mumĩte na gũkũrũgũrũ mũkarĩha fare 1,000 handũ ha gũthiĩ Mũrang'a 2,000 ũkaiywo nearest dispensary wone telemedicine ũtũrĩhe 100 koguo ĩyo nĩ ya new charge yokire. Wathiĩ Mũrang'a level 5
nĩ tuonire andũ maingĩha mũno hau mbere-inĩ Murang'a level 5 yonaga andũ 700 per day outpatient. Rĩu thikũ ici tuonaga andũ 1,500 per day na rĩu nona arwaru ndũngĩmaingata. Okay, tukiuga unless wĩna kandi, unless hihi wĩ mwana mũnini kana wĩ thukuru kana mathĩna macio special people ĩtĩkagĩra gũtũhe 100 shilling outpatient fee. So the point is tiga those few areas tukoretwo tugeretie ku maintain charges citũ. Governor nĩ njũĩ wanaigua andũ makiuga maũndũ maingĩ marĩa auga onogo nĩ tuonaga magĩtũgerio kũndũ kũngĩ na ciũngano-inĩ citiganĩte ta Devolution Conference. Andũ moigaga maũndũ marĩa governor oigĩkĩte gũtirĩ ũndũ ũhingĩtio, nĩ investaga na PR njega. Andũ tacio anja yao nĩ ĩrĩkũ? Well, nĩ kwagire kĩndũ gĩtagwo wĩyathi na ndĩmere matihĩtĩtie tondũ nĩ kwagire na kĩndũ gĩtagwo democracy. Koguo no ndĩmerire nĩ maria wega na itua nĩ rĩa mũingĩ ti rĩakwa. Itua whether nĩ ũhoro wa makano wa maheni ndingiuga arĩ nĩ kwĩragwo mwĩri aitaga nyoko. Koguo niĩ no ndigĩire judgment ĩyo kwĩ mũingĩ. Na of course nĩ ihinda-inĩ rĩa nĩ mwaka twatigie mĩeri 118 rĩu. Na njuge ũteti ndwagire gũkorwo na pressure tondũ wĩra ũyũ ti ithuĩ tũheanaga, nĩ public ĩkaga atĩa ĩheanaga. Koguo acio nĩo moĩ whether those projects nĩ cia maheni na ultimately nĩo makamake that decision. Ithuĩ we have harĩa Ngai agũtũhotithia tũkageria gwĩka macio mangĩ tũgatigĩra Ngai na mũingĩ. Good. Nĩ ndwari ũhoro wa ũteti na nĩ nyendete ũteti, nĩ tũroka hau he ũteti no haha maendeleo rĩ nĩkĩ mũtĩ wa Murang'a ũrehete ũrugarĩ ũguo? Okay, andũ acio ndĩronire mauga ũguo njuge matinahĩtia tondũ Jesu nĩ oigire andũ akwa moraga nĩ kwaga ũmenyo. Na hihi nĩ mũndũ ũtarĩ waikara mataũni-inĩ gwa kahinda karaya tondũ andũ acio manaikara taũni nĩ moĩ gwĩ kĩndũ gĩtagwo mũtĩ wa mĩa na ti ndanjĩrĩirie ũtũire kũu mĩaka mĩingĩ na to Murang'a kũndũ guothe gwĩ mataũni mĩa nĩ magĩrĩire gwĩka atĩa gwakagia kĩndũ twĩtaga Christmas tree. Na rĩrĩa rĩu kanjũ ciakĩerire wĩra ũcio watigĩirwo governors arĩa me mĩthubarĩ. Ngwĩhoka Nairobi kwĩ mũtĩ ta ũcio, ngwĩhoka Mombatha o ũguo kũrĩa kwĩna municipalities. O mwaka onani ona toni ona my predecessor nĩ akagia mũtĩ ũcio no rita rĩrĩ aruti a wĩra maranjĩra handũ ha kũwakĩria harĩa twĩtaga Ihura Stadium rĩ tũtware hau Family Bank. Rĩu niĩ rĩ wakagia ũgacoka ũkaheana indo kũrĩ andũ arĩa matarĩ na thigũkũ. Koguo wagire wakie coke ũthiĩ mũcemanio wa kũheana thigũkũ. Koguo simple niĩ ndathire ngĩakia gĩcoka ngĩthiĩ kũheana gĩthiĩ ngĩheana thigũkũ. Kũrĩ andũ marĩ ũhoro wa cost aca mũtĩ ũcio na ndũkĩrĩte 20,000. Ndũkĩrĩte 20,000? Of course tondũ no mũtĩ nĩ mũtĩ nĩ ndĩwonete ndũkĩrĩte 20,000 na koguo is just a culture, nĩ custom. Andũ arĩa moĩ kanjũ iria itũire cihuana nĩ moĩ every town yagĩrĩirwo gũkorwo na a Christmas tree yakio nĩ ũrĩa ũratongoria that county. Na tũthire tũgĩakia tũgĩcoka tũgĩtenyera andũ etagwo Ihura Stadium kũheana icio twĩtaga gifts iria tũheaga andũ arĩa matarĩ na thigũkũ. Na ngakera particular na tiga ũhoro wa mũtĩ ta hau kabere-inĩ ĩyo twĩtaga thigũkũ andũ matũrĩte mokĩte tũkang'ang'ana
makienda tari go scramble mara scramble raki indo icio turaheana of course ithuĩ ateti tũkenaga rĩrĩa mũingĩ woka mũingĩ andũ magabangithio raini ki no ritarĩ tũragarũrire tũrauga tũtikũgera gacĩra kau tũramahe na a digital voucher tũgawĩkĩria ũkaregister we nĩ ũrenda tũgawĩkĩria that voucher ũgacoka ũgathiĩ go claim harĩa tũgũkwĩra ũkũgĩra at your own time so we think going forward tũrĩgagĩra gacĩra kau andũ akwĩ andũ physical goods tukagera njĩra ĩyo good ũgũthũrima atĩa andũ arĩa mekwamũkĩra mũndũ ndakamũkĩre maita merĩ arĩa mekwamũkĩra makoro marĩa Mũrang'a arĩa mekwamũkĩra makoro marĩa andũ arĩa marabatara ũteithio ũcio hĩndĩ ĩyo ceremony ĩkorwo ĩgĩkĩka tondũ ĩkĩka o mwaka December mũndũ wothe woka ndagiragio kũrĩa ũriuma ũregister as to whether nĩ ũkuoya maita merĩ rĩrĩa tũrareire digital system ndũngĩoya maita merĩ tondũ already nĩ ũrekĩrwo thimũ-inĩ twawĩkĩria message na ndĩngĩikio maita merĩ koguo point ĩyo nĩ ĩrathirire thaa ici ndũngĩoya maita merĩ but as to mũndũ ũrĩa ũrĩũka nĩ kaũndũ gatũire ho ndakwĩra kaumire hĩndĩ ya mũthubarĩ na mũndũ wothe woka rĩrĩa gavana aheana thigũkũ arũngie hau hĩndĩ ĩyo nĩ andĩkagwo na akaheo ndĩraigua Karo akĩnjĩra atĩ nĩoka ndirona ta ũraheana thigũkũ ũmũthĩ so eterere mũthenya ũrĩa tũgakia mũtĩ gavana na nĩ njũĩ no ũkoretwo ũkĩigua mĩario ĩyo ya Mũrang'a gwĩ thayũ mũno ti ta kaũntĩ iria ingĩ na kaingĩ ũiguaga rĩrĩa gavana ahotete kũhoreria kaũntĩ nĩ kũiga igĩte ma MCA wega ũhotaga atĩa kũiga ma MCA ma Mũrang'a na thayũ gĩkĩro kĩu twarora ũrĩa kwanakorwo na hau kabere umenye ĩno nĩyo yarĩ kaũntĩ ya mbere gũtabania ũhagũri wa gavana umenye ũrĩa gũkoretwo kũhana na hau no ngo mũtarata ndakĩhagũrirwo senate nĩ yamũgitĩrire no kaũntĩ no nĩ ũhotete kũmĩhe ũramĩhe thayũ na strategy karĩkũ gavana mũndũ ũmwe tiwe mbogo akĩara kĩmwe gĩtirĩ kĩũraga koguo tũkĩoya gĩtĩ gĩkĩ nĩ twa promisete kĩndũ gĩtagwo ward fund kana kĩgĩna kĩa maendeleo kĩa o ward gĩtũmi kĩmwe kĩnene MCA ndanona makĩhĩtania na gavana nĩ rĩrĩa gavana ahuana tarĩ we woya kila kĩndũ na ithuĩ nĩ twokire na idea ya kũmahe rũtha no ti mbeca tũmaheaga mbeca cash kĩmbakĩ nĩ wega theria hau aca nĩ magoka na programs tũkaiguithania tũgaciĩkĩra budget cigathiĩ matũra-inĩ mao njĩre andũ a Mũrang'a nĩ njũĩ kwĩna complain ĩgiĩ tũbara tũtũ twa matũra na makauga na amwe ta mangĩ blame MCAs njuge matikama blame nĩ twaikarire thĩ tũkiuga maitũ anjĩraga ndũngĩmira no hae no mũhaka ũthure kaũndũ kamwe rĩu tũkiuga tondũ twĩna mathĩna maya mothe ma Mũrang'a nĩkĩ tũngĩamba kũhe priority ũndũ ũmwe twaiguithanĩirie na MCAs nĩ one maĩ gũtambia na nĩ njũĩ MCAs for the last mĩaka ĩtatũ nĩ mahete mĩciĩ mĩerũ 20 maĩ of course nĩ gũtigarĩte mĩciĩ 60 Mũrang'a rate ya kũhe andũ maĩ yarĩ 70% koguo kwarĩ na 30% ĩtarĩ na maĩ no gũkorwo nĩ maheire that new percentage ya mĩciĩ 20 within 3 years nĩ wĩra mũnene MCAs marutĩte kwa example tarĩ kũndũ ta Kabiti a whole ward yarĩ maĩ Marago MCA ũgĩtwo Coba agĩtirĩka maĩ nginya Maragwa Ridge agĩtirĩka nginya Kabiti MCA ũgĩtwo Morris agĩtindĩka maĩ Kiruya Kĩanda matũra metagwo Akiriko Amananga Kora ũgĩthiĩ tuge MCA Wambiri kũndũ kũrĩa Kĩharũ itwa tũtaga kĩa Wambeu gũtiarĩ na maĩ
oguo nginya ngioka guku turi Kimorori Wemba haha Kianda wa RISPA kuru twenjire borehole icio ni programs ya community projects. The other one is ECDs. MCA tukirikanira neke twabe turore ciana ici citu na koguo tuna ECD almost 700 na almost 580 hau at least so far ni cikitwo refurbishment cigekio terrace na igathakara but nundu woguo ni njui hihi faracikaga gukorwo cikirirwo muno no ngera andu itu riu tondu turorete kurikia ECD MCS ni jona ma consider faracio the other reason gira tukoretwo na thayo somehow no gajue tukorwo na thayo hindi ciothe no haria tukanaga kwiragwo kwaraniria ni kwendana tugeragia kaingi na kaingi gwitana micamani tugacenjania meciria na danona ati bata wa micamanio wi bata muno andu gwikara thi magacira o hindi na haria twahitia tukagarura haria no mona ni wega magarure tukaiguithania na hakwa nie njuge Murang'a rita riri ni marathurire MCS ega muno andu anini andu athomu andu mena kioneki na concentration ya maendeleo tondu ni njui wega ndigutura ndi governor ona ni moe matigutura me MCs but kiri andu makarikanago nakio miaka 30 guka ni programs ta icio cia igwikira mai kana gucenjia ECDs ona tweherete thina wa this leadership. So therefore no jokirie ngatho MCS na I don't take this for granted at all. Na hoe twakinya hindi iyo mwingi wa Murang'a ona utabite kujiciria guthura neke majerie na MCS tondu story ya Murang'a ikiandikwo definitely ni ngiurio page iria nyingi cia gukorwo cikirorwo cia assembly tondu menya andu cio mehinya muno ni mahitukagia budget MCS nio mathondeka mawatho through programs icio nyingi ciothe cina policy cina regulations. So therefore ni hakwa no njugire assembly ya Murang'a iyo niyo yagiginya kwa gicokerio ngatho utagate ya kumaiguithania tutaukeirwo wega ati na ni tumonaga memirugamo ngurani yoteti gwirire ritarini andu a Murang'a tungicokeria ngatho caliber ya MCS aria marathurirwo githomo focus na development koguo njuge ti hinya wako ni ugo wa andu a Murang'a ona gutuika twarora turona MCA aingi marorete weko wa Munyoro no abunge marorete thingiraini wa Iregi no tondu we niwe ukoragwo ground ri na ira ona ya andu ndiramuonete mwena Grace tiri andu marauga atia Murang'a muheci oro wigie ki nino gia jira ndatu mai abokunde abokunde zoke ujire atiriri wathikiriria andu Murang'a ri marauga atia matiakiuga maundu maingi muno matiakiuga maundu maingi muno ya wele ngwicira njuria uhoro wa siasa na nigwetwo ngira andu ati njuragia andu atiriri kiuria kidiniti nijagikorwo ngiuria tondu na nyende hihi sore wenu wage kunjuria no ndikirie ngurie one no wandikite ungi nie ni nyandikite andu a Murang'a ikani andu a Murang'a manyandikite ta jokeria ki niwe mandikite good kiuria giake no wathaga uri ungi mwandikani niwe wathanaga kana mwandiko niwe wathanaga ni uraririkana hindi imwe twithaga na President Uhuru aturire atia aturire we niwe mutongoria we niwe wagirire gwathiriria andu kuria magirire kurora na gitio ni ndigwitikania na meciria macio njui mugambo wa muingi ni mugambo wa Ngai koguo ni njui muingi uria watua
ni ngubuata guo ririkana kura yakwa ni ino ni yuri ni ngika ate ingithiko ona yo ingira andu turore na guku ate ni njiraga andu amuranga atiri ngurani ya nona mwanake uria akoragwo andikitwo wira wake ni gutwira thara ureragwo rucio roka tua thara ugiakerwo rucio roka thiu karime ni huo no ndero ndore no ngarara ndero ndore no ngarara kogori the point is yes opinions ya kuri andu mari ni njui public niyo yagire ku dictate tithwa tongoni no wi mutongoria utekite gitaru-ini gia gatagati kuma riria wari kanjura gituika MP gituika senator riu wi governor surely niukinyite ikiro ciothe cia kuhe gitaru gia gatagati mwerekera no mbere atukinyite hau wi ta muthathauri wa maundu moteti warora haria twerekeire muno ta gitaru gia gatagati rucio rwitu ruhana atia makirio tetine mhesh na ni matua mariku twagiriire gukorwo tugiciria horo wamo twarora riera ria uteti uria rihana. Okay, uria ndaikia ritho ni ati 2027 by the way hakwa ni ndrona maundu magithii wega uti undu guthuka bururi-ini uyu ndogo guo ni kindu guo tondu kaingi na kaingi ithuĩ tuthuragwo na tukahurwo ni undu wa gukorwo andu aria angi ni maturaga na njira ite njega makauga hihi andu aya ni mendete muno hihi andu aya matithuraga mundu ungi no warora mwaka wa 2022 region ino ni yathurire mundu te wa kabira yao na maundu magika uguo maikaire kuonania ona rita riri tutiguthura umwe witu tuguthura mundu ungi ndogo guo tondu ukikora ateti aria me region ino aria mena hinya including wa Munyoro ni urona maraegemea he mundu wa kabira ingi na ona aria angi me mwena wa thirikari nona magi support president na no wa region ingi for me ucio ni undu positive kindu gitagwo na githungu nation building. Nation building ni idea ya atiriri mabũrũri maria makona kabira nyingi macokanagĩrĩrio atia undu matagukinya handu marũe tondu ni twanona mabũrũri makirũa Somalia Sudani haro Russians na Ukrainians. So the point is bũrũri ni wenda gũgacokanĩrio na thutha na uria siasa ikaire ati Mũgĩkũyũ this time ahuana ta gũthura mundu wa kabira ingi for the second time iyo ni progress na koguo ni hakwa ndiri na guoya ati bũrũri ni ũkũgia haro iyo ikorwo uri undu wa kuonania ati uguo tutira tugia thu tutiendete twendete tuyakoroku gwiciria point iyo ni thirite na ni iguthira na njire andu a region ino nirere who they are contribution ile mamekite thina wa gutindika bũrũri uyu makenerere uria maruire wiathi uria maruire muntu patuti ona uria thaa ici contribution mareka kugeria guthondeka bũrũri mwegega njui matihititie na koguo ni ndirona bũrũri uyu no utuikire the better ni undu wa voting choices ciao. Ni wari uhoro wa uria mabũrũri marehaga hamwe ndũrĩrĩ citiganĩte but CS Ruku athondekete kindu areta Mount Kenya East Summit kwahũrania kĩrĩma na mwiraha no ukira mukirite mukiona kirima gikihutio riu ni gwaturanio kiraturanio nderetio iro no urona tekari kiriraku na yanagerio na hau kabere ya kwahũrania kirima hau juga ni hakwa ndigiciria ni wega tondu njirere yake hoto ni guka na vision ya gucokaniria andu Moi wa Kibaki riria athondekire ino Thika Road
Gutiri handu andikire kiuga iri hitukagira Mugikuyu peke yake. Ihitukagira Muthamburu agithi kwao. Ihitukagira Musumari agithi North Eastern. Iria Mwai Kibaki augire ni arehe githomo Agikuyu peke yake. Yateithirie ciana ciothe cibũrũri-inĩ. So mundu uroka na njĩra icio cia kwenda kuga hihi andũ nĩ ndĩmagayũkania aca ũtongoria nĩ ũcokanĩrĩria andũ au na njuge ndwagire kũgayũkania andũ. Ikiuria kia Governor Ndagĩtarĩ Irũngũ Kang'ata arũgamĩire ha? The truth is na directions ile ni gũthiĩ ndaraka kwanĩrĩra na kuga tondũ ndĩrona atĩ he maũndũ itahingĩtie na marĩa thamiri yakwa ĩranjĩra ingĩanjia maũndũ mothe ti kwanjia kuga hihi ndĩ mwena ũyũ nĩ ngũkorwo ngĩtharũria maũndũ macio. Maũndũ macio ti makwa, nĩ ma wega wa andũ a Mũrang'a. Gweterera ti kũinaina. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩrĩa tũrĩingĩra maũndũ macio. Guo nĩ hakoragwo ngũrani na gĩtĩ kĩa ngavana na itĩ ici ingĩ tondũ tondũ itĩ cia Senate icio ũteti. Gĩtĩ kĩa MP nĩ kĩrĩ maendeleo no bado nĩ kĩrĩ ũteti. But gĩtĩ kĩa ngavana nĩ wĩna thirikari yaku ĩrĩa wagĩrĩire ũconsider maũndũ maingĩ mũno na koguo gerie somehow ũkaingĩria ũteti mũno. Koguo nĩ njũĩ nĩ ũngĩenda njokie na njũĩ ona andũ arĩa maratwĩrorera na mende kũmenya what is the political leaning yakwa no ngona mũnjĩtĩkĩre na gĩtĩo ndige kũmiuga. Of course maũndũ ona nĩ ta Mũkenya ũrĩa ũngĩ ingĩenda makĩagagĩre thĩinĩ wa bũrũri ũyũ tondũ magĩra ithuothe nĩ twateithĩka. Mũhuano tondũ nĩ ũkona SHA ĩna thirĩ wa Mũrang'a wa 250 million. Nĩ nyandĩkĩte marũa gwĩ SHA ngamera tũcemanie nĩgetha mũnjĩre thirĩ ũyũ rĩ mũgatũrĩha rĩ. He nyamũ twarĩ ĩtagwo last expense thĩinĩ wa mũbango ũcio wa medical ũcio tũheanaga kandi twandĩkanĩire na NHIF rĩrĩa yarĩ kuo SHA ĩtanoka mũndũ akua mũgatũrĩhaga 100,000 twamarĩhaga that premium. Kwĩna andũ 160 mahurũkire na matiarĩhirwo mbeca icio na ndera SHA tũcemanie nĩgetha tondũ nĩo makuire liabilities cia NHIF matire metĩkĩra tũcemanie. So koguo in my view mathĩra ta mauma macio na niĩ ndĩramona na ndĩ ta ngavana na nyende marorwo. But as to politics na directions no ti wega nĩ kwĩragwo gũita ũkĩonoria. No nĩ mwaka ũyũ twerekeire rĩu nĩguo wa kũharagania o mũndũ mbegũ ciake. Yeah, definitely. No mwaka ũyũ kinya handũ ũrĩa tugaga nĩ rĩate nguo na twakinya hĩndĩ ĩyo no mwaka tũgakĩheana msimamo witũ. But ndigwĩciria nĩ kĩhoto thaa ici nyingĩre maũndũ moteti tondũ ndĩna mathĩna maingĩ mũno marĩa njagũkorwo ngĩtindĩka andũ a Mũrang'a marĩa tũtarĩkĩtie. Ũguo nĩ kuga 2027 ũrenda gũtetera gĩturwa gĩaku? Matua macio nĩ nganĩrĩra but ũrĩa ingĩra andũ haha niĩ gũtirĩ gĩtĩ gĩa president ndĩretha nĩga clarify ũguo kana gĩa deputy president nĩ ndirĩ na interest na itĩ icio. Nĩga clarify ũguo na koguo 2027 most likely no kũdefend but nĩ ngakĩheana more details soon twakinya hĩndĩ ĩyo. Guo also ona waigua whether nĩ ũkũdefend kana ndũkũdefend mahinda macio makinyaga ũkaigua thamiri yaku ĩrakwĩra atĩ he mũndũ warĩ chancellor wa kũrĩa twĩtaga Germany 1880s na kũu ũrĩa wateithirie Germany ĩtuĩke unified akaũndũ augire kega mũno augire
utatine hindi iria kwina iundu mathingithia ma uteti mutongoria ndagukoma thi agathikiriria mugambo wa makinya ma Ngai amaigua akarugira giciuri giake agokira riu nani ri wano ugo ndenda ngome njeteire kuigua ki mugambo wa makinya ma Ngai no nawe muheci ni njui wanaigua thimu iria iragwo hindi ya kahindi meruka kiguoya gikoragwo ki mundu uria urugamaga rugiri-ini. Well, no iri niri guria ni ndiri ngucanio-ini na mundu isi ni akoti Njoroge Kamau Nancy Asha ni ndi arwa na mathina wagi wa mawira, you know, poverty, you know, ucio ni wetho yako no kiro haruteri uri horo wagu yoro kanira tondu arwa na issues ya under development wagi, you know, na macino maundu maria njikeire kuria Murang'a biashua ndikaraga handu ngicorera Njoroge Kamau ahuana no washa ni ndeciria about issues yeah, na ngiona tugiukana so many ideas imwe ikaruta wira imwe ikaga kuruta wira tugatigana nacio, you know, iria cia utawira tugacitindika uguo iyo ni eko concentration itu na meciria-ini maitu yeah. Nitagucoka na macinani gwatumire ucenjie muonere waku wa maundu tondu mundu aguthikiriria philosophically na politically no wacenjirie muno. Ndacenjirie ate muonere waku wa maundu ri ni worire muno makiria handu hena rugari woteti na tene umenye we niwe wari haria riko ukiandikira andu marua we niwe waurugaga uteti no wacoka macinani nkio ndirarigwo gucoka macinani ku interact na Mukenya on a daily basis kuona mathina macio roiga ma Mukenya on a daily basis ni gwacenjirie muonere waku wa utongoria miaka iyo tatu koretwo wi governor. Wa mbere miaka no irathi hindi yo ndari mwanake munini riu menye ndagire family na ciana no yagaga kierio ra mati kwiragwo ihenya ria muthuri ni kwengea kuguri oguo miaka irathi ri niguo hii mundu onaga bata wa kwagaga kurugirira maundu wa keri nuko na positions ici ngitana hold ndie ndagianga na mweke wa ukana idea ciria cingigere gutindika andu kuma level no nginya level wengi giki no kio gitiguiciria Ngai araheire kia mbere riu cua riri na njonoke muno ati handu ndeciria horo wa thibitari riu ndanjia kuga anga tutam anga wanta, you know, imagine no koigua cionokete muno ya cua riu ni njikara ya ngaigua hihi Kenneth Matiba, you know, thibitari twarehaga 1.2 million per month haria kenu ngona nyandikirwo emarodathi ndangiandikirwo ngero ni tugutuma auctionia mutirega kuriha, you know, riu ngajia gwiciria okay riu nguruta kumugunda tukwanjia gwaka atia maundu ta macio aya tugikarite uguo ngaigua anga kwina gathina gaka kegi ciana uria tuguciika nigetha hihi tuingirie tu increase school attendance riu ri tukuruta ku program ino ya school feeding tugikarite uguo mbeca ni irora reke twike automation so na ngwire by the way atikona time ini ati riu nyanjie ati ni nguigua ngiconoka riu ngirugama ati handu ndeciria maundu maria ma we don't very engaging riu handu ndeciria maundu ma those issues ya mwingi ni nyanjiru kufuatana na uteti uria ati tutam ya Nairobi agadu long term long term no term no ni nguigua ngiconoka ngona ni Kenya mbendute kiu ndaheirwo tondu ndiramenya ni nakio ni kirenda
attention yakwa iga iguru. Good. Ndirero nguhe kanya ga gutuma ndumiriri yaku ya Christmas na mwaka mweru to ni gutira turatiri no mbere ya tutirihite ri ndirakunyagirwo ni mundu ngerwo ati kwina kiama giote tiki Murang'a na ndacemania na o mutongoria wa Murang'a ni ndiramuria kana ni giake na ari othe njemanitie nao maranjira tiki yao wina kiama giote ti ndiri ni ndiri na kiama ati ndirenda gukana kio giakwa ayasha ndiri wabere by the way na meciria makwa ni ati uthondeka kiama ti undu muhuthu ani wira wendaga muri andu aingi mung'ang'anite so gira in my thinking ni ati daishi direigwa tadi na stamina ya wika uthondeka kiama ya didi na stamina ogado ina stamina ndetekia ni wakori warugaga ni atobokaga tugitutirihira na ndumiriri yaku ya Christmas na mwaka mweru tugitiriha muheshi. Okay, ni njoe mweke uyu gucokeria ngatho andu a guku gitu metu ona andu a Mount Kenya o haria mari county ciothe cia region ino na kumacokeria ngatho hau twang'ang'anire 2025 tuthii gwibanga na mwaka mweru 2026 na makiria ugo ndagweta pilot iyo tukwanjia gwika igie ku pilot that system ngai atuteithia hihi ica ikuhi arimi mukuona that message kanyamo kanini mutiga kaire ugo gakoro kahuana no ona muno point tikiu mukona ni ta kugere go pilot idea twina ya ku digitalize distribution ya fertilizer na maize nigetha tutigage na ngucanio iria koragwo ho hau mbere-ini but otherwise no njokerie ngatho andu aria othe turutanitie wira nao whether ni assembly whether ni executive CECs chief officers aruti a wira county no juju na family yako haria mari juge asanti sana. Okay. Ndunagweta atongoria abunge Diko ici uratiga mundu nja gukahana ta no also members of parliament a Murang'a yes ni andu ega muno gutekumakania mwaho oteti ni tio hatari tusamanagia kaingi muno by the way also tigaru of course andu matwikire busy au kapere ni tutiaganagwo muno but okuria mari na juge ni tugeragia gwikara thi tugacenjania meciria no yeah good asante Dr. Irungu Kang'ata ngatho cia mwanya ni gwitikira gutunyita ugeni kaunti-ini ya Murang'a muthenya wa umuthi nawe muthikiriria na mwiroreri wa Inoro TV ngatho cia mwanya ni tondu wa gutirithania na ithui mwaka ucio na muno makiria gututua tabarira iria na bemwe umemerekia wa thiomi ciothe iria imemerekagia na ruthiomi rwa na thiomi cia unduire na muno makiria tabarira iria namba 3 tabarira ciothe cia TV guku bururi-ini cituranĩirwo hamwe nĩ ngatho nĩ tondu wa ngogeo handu ria othe tukoretwo tukinyitanira nao gukurehera umemerekia uyu tongoretio ni murugamiriri munene wa kambuni ya Royal Media Services Wachira Waruru, director wa umemerekia Latifa Nyambura wa Gonjiri, director wa mohoro Linus Kaikai, director wa operations Fred Afune na technical witagwo engineer Karanja na guku umemerekia-ini aria riu tukoragwo tukihanyukania nao tongoretio ni murugamiriri wa mohoro kwa Inoro TV Lincoln Muriuki wa Njogu ndumwe na manager wa umemerekia Catherine wa Moyo, producer witu akoragwo Karo wa nyina wa Besi, director Karo Maina na kuria studio ni Regina Wajiko wa Mwaura na no tukoretwo na amemerekia matiganite Muriuki wa Mucoki wa Karura wa Nyutu wa Bui wa Masharia na ahuri abisha matongoretio ni Kabiro jemwe haria ndona Bensu emwe nori onge soundman etagwo Wesley na
munene wa engineering wetagwo Ndegwa na timu yake othe nginya Musyoka othe handu-ini handu acio othe turenda gukwira Merry Christmas and a Happy New Year kuma kaunti-ini ya Murang'a njitagwo Waweru.